Thengiũ mũno studio ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, tũgĩgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria mathĩna marĩa macemanagia na mbeũ njĩthĩ, mũno mũno arĩa anini kana aciari arĩa anini. Na itekwenda gũte mahinda nĩ ngwenda kwaranĩria nao, hihi korwo ũgĩkuhĩrĩria anjia na marĩtwa maku. Ha marĩtwa njĩtagwo Julia Mũthoni wa Nyeki. Wa mbere kĩndũ kĩrĩa kĩratũma tũkorwo na aciari anini young mothers, wa mbere wagĩa nda mwanake ũcio nĩ arũgaga kĩndũ gĩtagwo kurukwa. Ũndũ ũcio ũngĩ anake anini nĩ mararega responsibility koguo nĩkĩo ũrona kwĩna ũingĩ wa young mothers. Ĩĩ. Na hihi ngĩgĩkũria, airĩtu nao nĩ ũrona ta mĩtugo ĩregenyũkĩte, ũgakora nĩ weingĩrania ndũgũ-inĩ ĩkarigĩrĩria kũrũgwo kũu wakiuga? Gũtiagaga ũguo tondũ airĩtu aingĩ thikũ ici mara date different men, kĩndũ gĩtagwo backup, atĩ gũkũ kwa backfire wĩna gũkũ kũngĩ. Nĩwona rĩu koguo ona mwanake ũyũ no hinya ahote gũgũ trust, rĩu koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩracũngĩrĩria. Na hihi tũkĩaranĩria na ũngĩ, kuhĩrĩria tu ũkorwo ũgĩgĩtwĩra, ũtwĩre marĩtwa maku na hihi nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ maretigĩra kũhika nao airĩtu magetigĩra kũhikania, hihi nĩkĩ kĩracũngĩrĩria maũndũ macio? Kwa marĩtwa nĩ kwa marĩtwa nĩ Caroline Wakĩo na ndĩ mbeũ njĩthĩ ya kuma Moro. Ũrĩa ndĩngĩenda kuga nĩ atĩ tũtirenda kũhika, tũtirenda kũhika tondũ tũtirenda gũtawarwa, tũrenda kwĩikaria, tũgĩe mbeca citũ, tũgĩe twana twitũ na twĩikarie, tũtirenda kwathwo ithuĩ. Na hihi, okay. Na hihi nĩ ũrona ta mũikarĩre ũcio wauga ndũkwenda gwathwo nĩ mũthuri, ndũkwenda gũikarania na mũndũ, hihi nĩ ũrona ta ũngĩhota responsibility icio wĩ wika? Ĩni, tondũ angĩkorwo nĩ ngũthoma, thome course yakwa, I get my own money, ngwenda mũthuri wake, kũngĩ maũndũ marĩa mangĩ mũthuri ekagĩra mũndũ ũrĩa maikarĩte nake no ndĩrama afford ĩ, mũthuri ũcio ngũmwenda wa wĩra ũrĩkũ? That is a liability to me. Ũguo nĩguo rĩu ndingiuga bau nĩbo tũrĩ airĩtu, hatutaki kuolewa, tũrenda kwĩikaria. Thengiũ mũno. Na hihi ngĩkĩaranĩria na njamba kuhĩrĩria tu, nĩ wakĩigua mũirĩtu ũrĩa akorwo agĩkiuga, na akiuga atĩ anake aingĩ nĩ maregire responsibilities na tũgakora ona anake aingĩ nĩ maretigĩra kũhika. Hihi nĩkĩ anake aingĩ maretigĩra kũhikania na nĩkĩ hihi tuorĩire ikinya ha tũgekora twĩna young mothers, twĩna anake aingĩ magĩte ciana na airĩtu nja no matimahikĩtie, hihi rĩ tuorĩire ha? Thengiũ mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Brian Wachira wa Mũgo kuma gũkũ Molo. Na rĩu ĩ, harĩ anake aingĩ ĩ, kũrathiĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo niĩ mwene ndiĩhotete ĩ, rĩu niĩ naniĩ ĩ, ngũhota atĩa kuongerera mũndũ ũngĩ wa kerĩ na niĩ hakwa mwene ndiĩhotete? Koguo nĩ responsibilities ũtarenda? Ĩĩ, anake aingĩ thaa ici ĩ, nĩ responsibility icio matarenda. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Na hihi ngĩkĩaranĩria na wa mũthia, korwo ũgĩkuhĩrĩria, ũkorwo ũgĩtwĩra nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka tondũ mathĩna macio tuona na acio makorwo makĩaria nĩ waigua nĩ maria mũrũgamo wao, nĩ ha twatereire ikinya tũgĩkinya atĩ mũndũ ndarenda kũhika, mũndũ ndarenda kũhikania, na nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũkorwo na tũkĩnina maũndũ maya nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ na rũrĩa rũgoka? Ha marĩtwa njĩtagwo Rose Wanjirũ o kuma gũkũ Moro. Niĩ ingiuga aciari tigai kũnoga gũtũtara. Mwatũtigĩire tũtaragwo nĩ movies iria tuonaga, mabuku marĩa tũthomaga, na nĩkĩo tũrora tondũ tũrenda gũikara mũtũrĩre wa ta ũrĩa wa athũngũ. Na ũguo tiguo ũndũire witũ tũrĩ Africa. Koguo aciari tigai kũnoga gũtũtara, tigai kũnoga gũtũtara, tũtarai rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha nĩũĩ rĩrĩa twathiĩ ta Nairobi, tũthiaga tũkoywo nĩ maũndũ ma kũu tũkariganĩrwo nĩ ũrĩa tũĩ. Na hihi nĩ ũrona kana mbeũ njĩthĩ nĩ magĩte ona gũthikĩrĩria aciari? Rĩngĩ marĩrio nĩ aciari makaga gũthikĩrĩria ũrĩa marerwo mageka maũndũ marĩa nĩ mũgarũ na marĩa merĩtwo nĩ aciari? Ĩĩ hau nguga rĩngĩ maita maingĩ ũrakora ũkona tondũ single mothers nĩ aingĩ rĩ, twaga the father figure tũkona ah gũthikĩrĩria mũciari ti mũciari wa mũtumia ti ũndũ tũngĩkĩrĩra mũno. Okorwo wĩna wĩ single mom geria mũno okorwo wĩna brother kana ona uncle yaku twara mwana ũcio hau tũtarwo ĩĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV. Ũcio nĩ uge wa mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ Moro magĩkorwo magĩgĩtwĩra mathĩna marĩa matũnganaga namo na ũrĩa ona mathĩna ma kũgĩa ciana marĩ anini magĩtwĩra nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio. Thiĩi na mbere na tabarĩra ya uge kuma gũkũ Moro kaũntĩ-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna.